ya president wa Kabere Uhuru Kenyatta mero ne shoketie doga mano ironeka kaithirite gatagate gake na president William Ruto no Uhuru ni arerete genzi marahuke magitare ihoto ciao na magitare indo ciao itekayo iria mathukumite mĩario no ĩkonekanĩra rakĩte abitha thirikari koja mĩario nĩ rakĩte president we mwenyewe tondu ĩno mĩario yũkĩte ihinda rĩũru mũno timing nĩ kĩndũ gĩa bata mũno timing ti njega tondu nĩ hĩndĩ ĩrĩa Gen Z marehete thĩna mũno gũkũ bũrũri-inĩ matirahe president ayo na matiratũma akome toro koguo president akaigua kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩoka ningĩ kũmũritũhĩria maũndũ na ningĩ timing ĩngĩ mĩario ĩno ĩrarĩtio o hĩndĩ ĩrĩa akabogo Kinyanjui Mutahi marehitithagio macokio rundu-inĩ amini ũririkane mbica ĩrĩa ĩkoretwo ĩho nĩ atĩ aya nĩ andũ maingĩrĩtio thirikari-inĩ nĩ Uhuru Kenyatta no rĩu Uhuru Kenyatta o hĩndĩ ĩrĩa marehitithio nĩ acoka oneka akĩaria mĩario ĩhana katarĩ hau kĩũndũ gĩkĩ gĩothe andũ aingĩ nĩ makoretwo makiuga Uhuru gũtirĩ mũndũ aneanire thĩinĩ wa thirikari na arĩa maingĩrĩte thĩinĩ wa thirikari maingĩrĩte na meciria mao tondũ nĩ andũ mangĩkĩhota gũtua matua mao no ngathĩti mũthenya wa ũmũthĩ igatũhe ũhoro wa mũcemanio wa Aisha Weri ũrĩa wathiĩtwo nĩ president akĩrĩrĩ tũmĩte president Uhuru Kenyatta na president William Ruto nĩ harĩ ũmwe nĩ former mũndũ wa njĩra ya Amerika no iguĩrĩte marehitithia marametaga president manaritaga andũ mamwĩtaga president mũcemanio ũcio mũgarũ no ũrĩa andũ makoretwo magĩrĩria gũcora mbica ati mũcemanio ũcio warĩ wa ngwatanĩro warĩ mũcemanio mwega ngathĩti yatura rũcinĩ rwa ũmũthĩ warĩ mũcemanio stormy warĩ mũcemanio wagagire ũtarĩ na ũrata mũingĩ ati president Uhuru Kenyatta nĩ erire president William Ruto bũrũri ndũrathiĩ wega kiugo kĩrĩa kĩhũthĩrĩtwo nĩ ngathĩti rũcinĩ rũu nĩ kiugo kĩa nosedive nĩ ta ũgwĩte kuma mũtĩ igũrũ ũgwena igũrũ ũthana mũnio na ũkĩte mũnithiĩ mbere ũgũkũringwo kuma ũguo nĩ kuga nĩ gũthongomana biũ atĩ mũcemanio ũcio wathianga atĩ Uhuru Kenyatta nĩ erĩtwo cagũra andũ thĩinĩ wa cabinet ndeto iratwĩra nĩ aregire atĩ akiuga ca niĩ gũtirĩ mũndũ ngũcagũra we nĩwe president cagũra andũ arĩa ũreciria nĩ megũgũteithia kũruta wĩra ngwĩciria haha Uhuru nĩ kuona onire akĩona ingĩgacagũra andũ ndikĩũĩ gũcoke maũndũ mathiĩ maritũhe mathongomane no ko nĩ ngero waheire andũ arĩa macokete gũthongomania maũndũ makwa no kwa gĩkĩrega Uhuru nĩ acokire akĩaria maũndũ ma abduction na maũndũ mangĩ maingĩ na ngacoka ngona hihi to gũkorwo nĩkĩo andũ erĩ moima mũcemanio ũmwe moima macoka matũhe ndũmĩrĩri itaringaine twĩna kĩgene twathiĩ mũcemanio na mũcemanio ũcio twathiĩ twacemania na Gathuki kana twacemania nawe we woima waria ũndũ ũmwe nawe waria ũndũ ũmwe nani ndaria ũndũ tofauti atuma mũcemanio ũmwe hau nĩ kuonania he kaũndũ gatatonyanire ngathĩti iratwĩra mũcemanio ũcio ndwarĩ ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũkĩendwo atĩ he mbica yendagwo yonanio na nĩkĩo ndaona macokire kwamũrwo thirikari-inĩ macokire kwamũrwo nĩ mabangĩte kwamũrwo no macokire kwamũrwo thutha wa mũcemanio ũcio he kabica kendagwo gũcorwo atĩ he maũndũ marathiĩ na mbere gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ndeto ingĩ nĩ raiga Uhuru Kenyatta mũrĩa ũratindĩka nĩ matiarĩ lakini wa mathaa maitũ nĩ no niĩ nĩ ndĩrona ũhoteku wa Matiang'i ũkanarũgama na kĩama kĩa Jubilee actually ndĩreciria candidate wa Jubilee nĩ Matiang'i akwe Fred Matiang'i nĩ kũrĩ kĩama gĩkĩ akuruhanagio nakĩo gĩtagwo Kĩsam it's possible no gũkorwo Jubilee nĩ kũriũka kĩonia natwĩrire atĩrĩrĩ harĩa ithe tũrarĩ nake atĩ Jubilee nĩ gakona presidential candidate na ndigwĩciria nĩ mekũgwa mũtego-inĩ wa kũrũgamia mũndũ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya ririkana Mount Kenya tũkoretwo tũkĩorwo tũrĩ akabira tũtingĩ support mũndũ ũngĩ tũngĩrũgamia mũndũ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya tũngĩkorwo twagwa mũtego-inĩ ũrĩa wa kwĩrwo atĩrĩrĩ nona nĩkĩo mararagia maũndũ maya nĩgetha marũgamia mũndũ wao ndigwĩciria hihi Jubilee nĩ kũgwa mũtego-inĩ ũcio possibly anyway tũkinyie hau no meciria no tũrũgano no